atumia maigirira rwimbo iguru na watwarithia nduthi no nduhio na gikeno. Maya mothe ni gukungwira kurika kwa waki wa barabara ya Kimisha guthie nginyagia Kangai, makiuga giki ni kiroto monaga ta gitangikinyanira amu matire mona rami guku. Muthenya uria ekagirwa aba ku muthenya yekirirwo tuko na nginya tuko cia atumia mari barabara magitikie pio ati ni rekirwa. Ona be mutumia etagwo Kamau akinyanga gogwa kwe ndakinyanga rami na ndire ndona ogwo. Atumia maraga na kigiriko matungaga riria marenda kwiyohora, atwarithia nduthi makaririkana hathara mathiaga nduthi ciao igiturwo o hindi ni gutuagwo cuma ni marima maria marari bareno. Arimi nao makauga cia bareno itingithekwo kuona matirahotaga kumiria magetha mao maria marathukagira migunda. Ciana citu ikigia ciana nituragiikaga muno tugimatwara thibitari tondu mundu aragiagira mwana njira kundu guku nitubandaga misiri nyanya na riu ko bende kurakinyaga rira wona mbura yura guti misiri iragirago na guti ngwaci irabota kumira. No riu maya mothe megukorwo maringano cia tene wa tene iria cikaganagirwo njiarwa ciao kuona riu maundu ni macenjetie na marauga ni guthie riu niturathinywe nginya Kiruguya tukamatwara mataneti barabara ino ni turabuthira ri kuthikagio turumira bara Kimisha tukathi direct koguo kuthruga no nywe riu. Barabara ino yukite na mawega Kiodorita kuona ni hete matura maguku thio mweru migunda igatuika maguta makiria ria rami ino ihutitie na kuria ikari makanyihirio mathaa kuma itura rimwe guthie riria ringi. Barabara ino nirabata kumiria kwa turumiria ona thima turakua tukamaribira ithi utira mabiro turamariba gitene turathinywe ona imera ici cito nyanya mesiri riu irokekagirwo wega na ngari tirabotera tumiguna tucokete tugite kabai kega tondu marendia makendi magateithika tondu tumiguna ona rami yakinya tumiguna turendu wega. Mubunge wa gicigo giki agikira mukonde kigiriko kiria ikaria guku marageragira kumana na guthuka kwa barabara iyo, augite riu ni kiambiririe kieru kiria kirehete kihuruko kuria ikaria ya na nima utore ndamerire barabara iyo riu ni njake ni na rami yo riu ithiete kuhituka Kangai town irorete demu na nigetha riu wi Kangai ni ukuhota guthie kuruta Kiruguya town, ni ukuhota guthie kuruta Ngurubani gutwara indo ciaku, ni uguthie Kandongu gutwara indo ciaku, ni uguthie Kagio gutwara indo ciaku wi barabara-ini ya rami na murimi ni kuhuthiro. Aya no amwe aikari aria meyumirite barabara-ini ino gucama mwago wa kugerera rami-ini ya Kimisha guthie Kangai. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani.